na neki nä a thikĩrĩria maũndũ marĩa maratuirwo kana cira ũratuirwo nĩ kamĩtĩ ya mĩtugo na mĩgendere ya kĩama gitũ kĩa Jubilee. Na ũrĩa yatua kana ũrĩa maratuire atĩ ũrĩa warĩ Secretary General wa kĩama kĩa Jubilee nĩwe Mheshimiwa Jeremiah Kioni nĩ aingatwo kĩama kĩa Jubilee nĩ ũndũ wa mĩgendere yake ĩtarĩ mĩega, tondũ ona rĩrĩa cira ũcio warehirwo mbere ya kamĩtĩ ĩyo nĩ atũmire wakiri wake na akĩgeria kũmwarĩrĩria na gũkĩoneka atĩ akĩrĩ na mahĩtia maingĩ hihi gwĩciria gũkĩra njohi ya mũtu. Mheshimiwa nake ũgwĩtwo Mũrathe nake nĩ atuĩka nake nĩ aingatwo kĩama, ũguo rĩu ti mũmemba wa kĩama kĩa Jubilee nĩ ũndũ wa mahĩtia marĩa maingĩ ekĩte thĩinĩ wa kĩama. Nake mũndũ ũgwĩtwo Kagwe ũrĩa ũrarĩ treasurer wa kĩama nake nĩ amba kũingatwo kĩama kwa mĩaka 2 nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ekĩte mũno marĩa mahutanĩtie na ndeto cia mbeca. Wa kerĩ kĩama gitu kamĩtĩ nene nayo nĩyo yarĩrĩria ũhoro wa mũcemanio ũrĩa ũratuĩkaga atĩ nĩ ũgekwo mũthenya wa Monday mweri 22. Kamĩtĩ yauga atĩrĩrĩ, mũcemanio ũcio ndũkinyanĩirie ikĩro gũkorwo ũgĩkwo, tondũ nginya ũrĩa wetirwo ndwetirwo kũringana na mĩtaratara ĩrĩa ĩkĩrĩtwo kĩama-inĩ ũrĩa tũbuataga gatiba gaka gaitũ, tondũ ithuothe tũrĩ thĩ wa gatiba gaka gaitũ. Na mauga atĩrĩrĩ kamĩtĩ-inĩ ĩyo, mauga atĩ mũcemanio ũcio hihi ũngĩtuĩka atĩ andũ acio nĩ magwĩciria gũcemania, no macemanirie tarĩ mũcemanio wa gĩũteti, andũ manyuanĩre cai hamwe mathiĩ, no ndũngĩkorwo wĩna hinya wa kĩwatho.